Muno ni ndwa gutikira gutwarana ithwe na makiria ni ndakena muno ne he undu wa hutia muno wa andu aingi ni mathomete matiri na kwa gutwara ciana cia attachment andu aingi ni mathomete na matiri marona wira ona horo wa kunyithania andu na miake ya mawira no horo cio ni gukorwo ngirumira na njira nene muno na he mundu kwambite ndumiriri akandika ati nie kamwana gakwa kena mwaka wa gatatu na gatiri karateithika na attachment engineering and telecommunication please deithia he mundu anyandikira message ajira ati ni aguteithia kana kau kuona attachment kuria kwa Nita dio dinamenya uraiga ni gugateithia kuona attachment kana ne wahote kana ne na danajira maundu make njira we urenda guteithia mwana uyu ukoragwo wikite tena tungigutrust atia gukunengereria kana gukunyithania na mundu uyu urenda wira tondu thiko ici andu ni mathukire muno muthe turariria uhoro wa kurunga ciana mitugo na tukirunga ciana mitugo ndakura kwa njira nyingi muno cia kurunga mitugo na njui muciari rimwe ni urarigwo mwana wakwa ngumwika atia ndamwariria ndaiguaga ndamuhura ndaiguaga ndamwika atia ndaiguaga ni atia niki kiraria kingi macio ni muturariria muthenya wa umuthi tondu ciana ni hingite thukuru igacoka Jumatatu ona ngimaroria maracoka ni getha mathi makahurwo ni rimu tondu ngani maiguaga arimu aciari turemetwo ni itemi ritu ria kurunga ciana citu mitugo nikio kirekera turaniria muthenya wa muthenya na muthuri ogwitwo Bishop David Thagana ni wa kanitha wa Goa no muno akoragwo mutarani wa maundu megi horo wa micii na ari mwarimu wa secondary kahinda karaihu muno koguo ni horo wa gwikarania na andu ahiginya hindi ria mari andu ethi nyambe ndimunyite ogeni kuhana atia ani kwa muno horo waku ndina oru Madam Joyce ari o hau Madam Joyce ni mwega ni eriga hana tukiaria ndeto njega muno na andu magikena muno ni makenire ona akenire na gioka kiugaga kweli wera ni muingi bururi uyu kuringana na ciuria na no agithiete na mbere na gwika uguo no muthe ni athire kena gofu na kuu Tumaini no undu wa mawira macio makurunga meikarire ko mundu ranjira ati no tutarajiriria ndereti tutari turamianjiriria ati mutirungagwo i munini ocio ni horo wa mamuno mutirungagwo i munini na tariu ona horo turaria muthenya wa muthi hinda riria riega ria kuhuthira kiboko kurera mwana ni kuma mwaka umwe guthie nginya miaka 7 of course mwaka umwe ndungikihura mwana hau wega thanju ungikiria miaka 7 ona ungigeria gukahuthira kiboko ndungihota no kwambiriria riu kuma 7 guthie na nginya 13 riu ni hinda ria kuhuthira horo wa kumwehereria icio privileges tukuaga riu kwambiriria riu kuma hau gakinya guthie na miaka 13 nginya 18 riu ni kwariria na kuma 18 na guthie na iguru ucio no wa thirikari na mugaikara thi mukaria ucio no wa thirikari no ria funzo na mama yake funzo na ulimwengu tamaka mutungatiri andu aingi ni aria marathwo ni ciana micii mingi ati remote ni ya mwana wa miaka 3 mwana wa miaka 3 na ndoka gakia kara cai ucio kau ni kuhura kuringana uria wanjira 0 to 7 kau ni kuhura karia kena miaka erithe wa miaka 7 kau ni kuhura gathanju ne gakuruta wira ucio wothe tondu kiugo kia Ngai kwanja ni githeretie wega muno gikonanio ungiiga ruthanju haraihu ni wathukia mwana tondu no ungihuthira ruthanju no ruhuthire na njira ya kurehe discipline njira njega mwana ucio wa miaka iyo ni aguikara na njira ria yagirire na nikio igwa rimwe mwana ona kwi hindi aretigira mwarimu gukira muciari muno kwanja riu age bracket iyo tondu riu ni akioi mwarimu ndari maundu meri no gathanju oyaga mwana waku ena miaka 7 gucoka na thi waiga muciari iga ni aiga awagiriru wauga ni wauga no riu gukuringana na muthingi uria waiga tondu na turakiona na ire nini gukira miaka iyo no iracokia ni gukuringana muno na no ria urarera mwana ucio tondu gukora ringi matuko maya ni kuhitanu muno mundu gwitwo Njoroge ngwire tondu ni twatiganiirie biu horo oreri na nginya ona gekanini uguo gekanini kangiambiriria kumera ruhia kana kambiriria kurema kuringana na uria uracokia na environment ira karakurira no gukorwo kuri undu murito muno na kwambagiriria undu muhuthu muno ukaigua mwana ambiriria gukwira tondu tuhuthora uguo ngera na nginya tonio yenyewe toni ni gukwira ukaigua tonio yenyewe ni gukwira ni uremi na ni kabe gukoru karamera no na ithiru timenyaga koguo tugakiona ringi no kawaida kana ringi no maiguaga na ithiru tukira no ro uguo ati ndaramenya ni munini atigana nake ni mwana kwanja riri uhoro wa ciari ri kwaga kuiguana uria meko discipline mwana uyu akamuhura uyu akaiga ndakahurwo ona hau no thina uri na gutire kindu kiuruta ciana kumenya ati hena gap iyo ati mutieciragia undu umwe kana kumenya ati we ukumuhura uyu amuririe nyina akumuhura ithia amuririe kana ithia amuhure nyina amuririe riu hau hena thina muno kana guikaraga ukiraga ciana wewe koguo thoguo ni eguka
riu ni ugathondeka mbica ya kuonania uhoro wa ku discipline tari wa ithe wao kana na riu wanyitithania na undu utari mwega riu akiona gona ithe to mwega tondu akihana ta headmaster nyumba ni wera kana deputy ete wera wake ni ku discipline koguo ureri uria mwega ni uri unyitanirwo na discipline ya mwana iri njega neri anyitanirwo ni andu eri muthuri na mutumia ni mekwenda kana aciari kana ona ngo ni muciari uri tani na muthuri kana uri rarere muciari umwe manyitanire nginya na mundu uri andikite wa kurora mwana all the environment mundu akuragira environment na riu maundu maria mothe mari thiini wa environment kana handu hau mothe ni ma contribute gwe character riu ta nyumba ta environment ya nyumba ndikiri na micii mingi ina andu mararuta mawira kuo aria matutaithagia guikara na ciana acio me bata muno makiria tondu ona nio magikaraga nao mahinda maria maingi koguo no wake na akiakurage ugaka na akiagakura na ni kuri na micii ingi depending na family uria igana ringi ingi ni single parent na ni mwana ucio ni agirwo ni kumenya ati we niwe muciari kuu kana niwe single kana muri eri wewe kuo niwe muciari na ni ayo ni guthikiriria uria urauga na amenye wauga ni uguo ni wauga tareke tuke ha wajira kana gaka gakinya miaka 7 nigako gakihota kumenya uru kana wega ona gagigucokeri kana gagika ati ni karamenya niki kareka ona gatari karaciarwo mundu wito Njoroge ni koe tukiumite kwa Adamu na Hawa kuria twaciarirwo twina laini ya wehia ni tuwe wehia niki kungathia na gukararia ni tuwe kungathia na gukararia na nikio kuona ona haria gakamberia correspond kwaririo ona gate kwario nako ga correspond na maitho kana undu ungi no kahote kuonania undu getikira no ndukarega na no urega guthii na mbere oro uguo ona gakorora uguo ngikarora gakenge ni gagukuonia gagikorora na njira kena ciuria we ni we na kuringana na environment ya gikuriire koguo gutiri age nini ya kwambiriria kwa kamuthingi wa kurera mwana ni kuri ne makuhia ati gaka no ngihura njiguaga na ciarigi maki ucio no ngihura utandukire ikunia kana uhurire ikunia kana wiki ati ndaiguaga ni kuri ne makuhia gutiri na makuhia na gutiri hende ndari mwarimu ngithomithio principal mwere ndathomithagio na ndaiguaga edito muno ni ati gutiri mundu tangithomithikia no child is unteachable gutiri mundu tangithomithikia gutiri mundu tanginyita githomo gutiri mundu tanginyita gutiri mundu tangirungwo gutiri mundu tangirera gutiri mundu ungicenjio behavior koguo riu hau uria harauga ni ati mundu uria urageria kurera kana ku discipline niwe obatie kumenya ni method iriku ikuhuthika nigetha ahote kurunga kana ku build character ria arenda ku build thiini wa mwana no gutiri mwana ungituika ati ni athukite muno undu atangithondekeka no akinyira miaka iria ngwirire area ya haria 18 haria tugaga riu ucio ni uria waremire kufunzwa na wazazi athomithio ni thirikari riu hau kwe handu hau no hakinye mundu utangi correcteka ni ngoda ona tukeragia maundu ma tondu andu ethi no turagiana nao ri ni ndakoro twaria ona mundu wanyandikira message anjira ati ni mateithagiriria andu kuona attachment gwa thirikari makiria kwa kundu gwitagwo National Industrial Training Authority tagwo NITA na ni aradariria maundu uria mundu angithie gwika maundu macio makuya kana kuhe attachment na kire giko gifatarania ni attachment letter yaku mathukuru ro thomagira na ID na ni gwita muthuri ora njireta go Sami Mburu koguo ni mundu ni ndona namba yake na ni andumira koguo acio marari uhoro wa attachment nake nitukawariria undu ucio kimuthenya wa keri kiumia giukite na tukariria uhoro ucio wa nginya indo cio attachment tucoke riu direct ni ya muthenya umuthire turara uhoro wa kurunga mwana waje uti mundu tangiigua guti mwana utangiigua na atia koguo na mwana uria wonekaga aremete na karema ni muhe andu muciari akirire kana mundu uria agirie kurera mwana ucio agondereire oguo niguo kuri mundu wito Njoroge na nikio igwa ndakwira atiriri uhoro wa kurera ni continuous ni process ni undu utari wa hindi mogu na njira iria ungihuthira nigetha uige discipline ya mwana ni ikumata na haria mwana ucio ari oguo turauga mwana angikorwo biu ari ndakinyitie miaka mugunda kiretie miaka 7 ni agwitigira kaundu gothe kangihana takararehe ruo hariwe ona na tutirakiuga uhoro wa ruo rwa gukihura ta nyoka mundu arakihura twari uhoro wa discipline ina wendo tondu discipline no nginya kireho na wendo hau ni very important tondu na riria uhoro wa kibuko uhanaga torabingwo muno nginya kuria gwa githomo na kuria kungi finga gwa toro ni muru fingagwo ni undu uria no huthirwo uru no riu tukiaria uhoro wa kuhuthira kibuko na wendo discipline na love iyo ni guteithia mwana uyu withi wa miaka muciri waremirwo ni kuhuthira giboko riu mwana ena kindu miaka 10 gatiguaga tarua aranjira ati kana gake gathia akaya nginya maithikiri
yani ikatu maundu na wamuria ni thina rĩu angĩkorwo nĩ akĩrithie mĩaka 7 ona angĩgeria kũhũthĩra kĩboko nĩ ũndũ mũritũ mũno ũcio kwenda rĩu kwambĩrĩria kũgirio privilege iria twarithio horo wacio angĩkorwo nĩ mũndũ wa kuona TV hĩndĩ ciothe nĩ ahorerio ona kwenda kũhorerio nĩerwo no nginya wambe wĩkĩona kana ũhingiona nĩgetha ũhote kuona TV. Tarĩu ciana nyingĩ itiendaga na ũhoro wa gũthoma thikũ ici no kũrĩ mwana angĩigua atĩ wona arĩkia homework yake nĩ agwĩtĩkĩrio kuona TV ona no ararĩ akĩmĩka ona arĩkangia na ihenya ona gũtuĩka ona ho ningĩ no hararehe wĩra ũngĩ harĩ mũciari na manti arĩa me mũciĩ tondũ no ĩgĩka ngũra ũguo yoneke ta yarĩka na thikũ ici gĩthomo nĩ gĩakĩgarũrũkire tondũ mwana inũkaga nginya na kadayarĩ gakerwo gacaĩnwo nĩ mũciari koguo nako nĩ akorora hau ũguo rĩu ũcio no imo privilege icio araiguĩka mwana ũcio kĩtendete baithikiri mũno no erwo na warĩkia gwĩka ona nona nĩ ũgũthiĩ gũtwarithia baithikiri kana nĩ ũgũkĩgũrĩrwo yaku ũgĩtige gũkĩiya no kũdeny privilege no nĩ gũteithagia mũno mũndũ mwana wĩ between mĩaka ĩyo kwanja 7 nginya 13 nĩ ndwĩ rĩu nĩ arambĩrĩria kũigua nĩ right yake kuona TV nĩ right yake gũtwarithia mũithikiri nĩ right yake gwĩka na nĩ arenda gwĩka ũrĩa arĩa angĩ mareka angĩigua warĩkia gwĩka ũrĩa tũrĩkanĩire nĩ ũgwĩka ũguo ũrenda kana ndũgwĩka ĩyo nĩ njĩra njega mũno ya age ĩyo na koguo gũtirĩ mwana ũtangĩrũngĩka ona rĩ age ĩyo nĩ wega mũno mũndũ tũrathiĩ na mbere na kũrora njĩra mwanya na njĩra itiganĩte cia kũrũnga mwana mĩtugo na noigua wega nĩ twatarĩrio mwana kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 7 tiga kũiga thanju thĩ ĩno kĩrĩkanĩro kĩrakwĩra waiga rũthanju thĩ mwana waku ndũkorio rĩire kũ akinya mĩaka 8 nginya 14 au ũguo angwendete thuiti ũkamwĩra gũtirĩ angwendete gũtwarwo out nginya swimming unakanyangia wote wanaenda kanisa na thinashara wakuwe kwa nyumba ni mathomo mama rĩthĩ twakorire namo na nĩ ndĩrenda gũkũria mũciari hihi nĩ ũrakorwo na thĩna ũcio wa mwana kũrema atĩ nginya wa mwĩra ũndũ nĩwe ũrathana gwaku nĩtũracokereria twĩna mũndũ gwĩtwo David Thagana namba itũ SMS nĩ ĩraruta wĩra na nĩ 22488 nĩtũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.